ndemera aujia ni motiga kuhenia andu mwira andu gicunjia gia 10 ni giathirire actually Kristo uyu kathi kiari githiru wira muthinjiri Ngai wathirite tene na makero makandikwo wira o riria mwi muthinjiri Ngai ndangiandikirwo na ndaonaga mugunda kana ngari ndangiaunire ona donki kana bunda ari akiria kirarehwo haria ni andu na matigari magairwa ciana iria cio kwina tumia ndigwa murire ko ithirire ko according to the Bible gutire mbeca mainukagia gutiare cia kashi na kashi ari okuo omothi umuhenagia mundu rute fast fruit Ngai aturutira murio no fast fruit gutire mukindu gitagwo fast fruit ni uguruki mukaiya andu mbeca fast fruit mukahenia andu ni sacrifice mukahenia andu ni cia kuona pasta kogorera mutumia pasta gathirwari kothi kuona guka wao akagothia bahasa 10 itoyo na citagwo tandika imani to bahasa icio cio guruki koragwo makanitha-ini thiko ici o bahasa ina ritwa riu ona mundu aru maithano nigetha endererie pasta riu kanitha mugima gutinda cinyitite nigetha ono no arutaga bahasa iria nyingi no rathi kwihinyiririo kenie mundu ungi umuthi o pastor the mahingurire duka cia rahani duka cia second hand marahothithia nginya thitobu matiratiga marenda urehe indo ciaku ciothe nginya nguo huthirore rurehe ikoyo matiratiga akiri kindu gutura na ringi mutheni guthiete kanitha ndu kindu ringi nyumba yaku kindu kiria kinene kuu ni ndoo ya mai kana stool matiratiga tondu kana nginya korwo na mundu ukabatara kugura gathia kau matitigaga gutire kindu taratwara gikoyo maroya juju magatwara duka-ini ciao cia second hand ciothe Nairobi yo nitwo ni mapasta to ni marongania indo cia andu te makare kigoto ni rehe kiri kana nyumba yaku ni karengeti karia kari kana takataka nginya ikonia ya makara ni maroya witikia hunja matire thoni na ni ria mutheni oya thie kuriga duka-ini yake ndio na gena stock takire duka second hand ne kutigira murwanyi nendagie maraiya andu makanengere andu ao mendie as long as we no wahothire kiria uma na kio thiini wa nyumba yaku athiururuka ni kiona no ga TV kagireti woro ugakaruta ukamunyura ciana ciaku igatigwo na thina ugatwarira muhunjia ndaigure mutumia ungi atunyire ciana ciake muithikiri iPad kindu giothe kiuma gia bata erio arutire nginya ciana icio magongona ni kuhandira ciana mbegu nigetha igatuika kiria chopi ugakirogota atunyire ciana muithikiri igitigwo ikirira ati maithori macio ni hindi Ngai akumurathima akioya kagireti woro wake agithingura ruthingo-ini kametha sturu agitwara matitigaga witikie me wira nake murume oka akimwira oha nguo ciaku ni cigutigarite guku ona cio twarira muhunjia muikarage kuu ucio mundurume na ingi muona no kumuriwadi agikire ndo gabata muno ungiona mutumia tacio tari hakiri ri ucio ni athie ndukeyaka tondu riu nakionaga pasta kamuta akareka uguo acoke gwa bishop ungi urenda 100 no ekuthia munengere acoke ahenio ni wa 200 ucio ugutura uri muthini ungihikia mutumia wega iro gitwaragira pasta ucio te ona Ngai netikiritie athie ucio muhe marwa metagwo certificate of divorce mandiko ni metikiritie mundu a divorce wathi okokite kuhurunja ni akure na umune certificate ya kuonania ni moimano ni kwiritwo mwandikanire ni divorce ni jitikirie ni Bible as long as ni mwasaina inyueri moimano andu agociri guikia tocio gwitura uri mutheni ucio uturia uturagia mari ukiragia Ngai no we waheire ni decision wa mekire njuru na yari agithie niguo ingigwa mundu tocio wikite uingatitwo ucagirwo kuringwa andu mundu no ahuthira hakiri ucio ragera ikara na kiugo andu makire wira ucoke abukumagire arume angi akimane kumenya kana kikame ndugu niketha tira kanitha atumia ingi maciara kana pastor wao gikuyu-ini ti tondu murume ni anyuire njohi andu mahoera njohi kana mamutwareri ihamburi to makire ahoire niketha gitira kanitha ri murume no aranywa na mukane munabii anga ni wikaga ai hena question honoki ucio wina question mark oyo kana mutumia tura kanitha ii na murume ti muhonoki ecirie keri murume ni murume ucio witagwo pastor athia kuona na nikiarokaga thinasara morning glory pastor nake agefanya gathi kuhoya tonete comedy nyingi muno irekwo cia muthemba ucio nginya ni Nigeria atiriria muthuri aringaringa makaja ribasha karaba wake ohaga nguo na tumia acio ngitwire muno matiikira mubuto to mubuto na t-shirt ni gukorwo withi menda maskati to no kurekia na skati maria mari na maguo mena kirinda gia kurekia riu ungikorerwo no gikue ko ugu tiri mundu ungimenya ndo guguthiana mbere mebira ngiti mecina kama wira ndamekira marinda na kuoya iguru aikunjira ake muhunjia akorwo na kindu prayer kinyatha kiarie konda maroka kanitha makome andu dangerous muno ne andu mewira gutire kanitha karoka mandiko no gete thi nyumba yaku yana thiini gutire kundu twiritwo ati tugathia kanitha fulani sade rucini raji rancha wano tware bia no ni muthuri wonete kuo ni umaraya wothe ni ungui tuka kwa maguta rucini raji hwaini ukakwa rucini raji ono fakati ukorwo kikamu maguta we aikoro ka rucini raji hwaini no athikwa kwa maguta woko kahako woko kakihutio kahako ofati ukorwo ni wora mimi no kai maguta
tora ukama maguta ma ukiendia kana ma kuruga tondu gitira kana uri uhakirwo kiri uguruki mundu mothe thaa ici wi haha na akoretwo mukagikwo mitugo yo kana mukabira mwire atigire muka wake pasta mahikani aumagare aumirie ethe visa be athie kundu ta Kataro akima kuo kamutwe gukirite tondu kuu mutikaga visa cia kunithiaga raithi na gaf ukima kuo uke uthiete America kana Britain tigana mutumia githemba ki mutigire pasta wao maikarage nake nigetha mutwe ukire na mutumia ucio athondeka gwa pasta arathomithirie ciana diaspora na ninyu murahotha mutirahuthira nginya hakiri cianyu narega kumwera niki plan iyo yonire na ndiro yonire ri ndoe ciana cia shirika ake othe atume ni kwendi endagia plan ya umirari na muri ashirika ri ngui ici toka ihatutie guthii kunene mwaito ni ganera tora ndu Korea ri South Korea ri ronganirie mbeca cianyu ri inyuĩ na inyuĩ ahunjagiria ciake igathomera bururi uria kwenda wanja no inyuĩ cianyu murute mbeca ringi na utuire kuo muhothagira utuire kuo rutaga ucokerwo murihe 150 agutwarire mwana gutari na hakiri we nikio gira kanitha ika mathabu mamwe no ono kondu wiciragia muthe wicirie utuire uhothaga kuo ukiandikithia ceci no uri agicunje giaku gia 10 mwetie mbeca cia muthemba no neaga na no murihire agutwarire mwana Korea ria mutanathie aragora na mbia yenda gukuria atiriri ona korwo ni kurathirwo arakurihia niki no tuire we ngombo yake mucuna gaitina kuu kanitha takataka ndamuthia kanitha mutikona hakiri njega ndiri we kiumira ona Harrison ng'ang'ana no kuhaniriirie na Ruto ndiri ratwika ni yaumira hindi ngiaga guthie ku muratwaragwo Israeli ka muratwaragwo na kukurima andu maratwaragwo ni Harrison thengio Shiru ndiri yaumirite ri ya guthie ri mukiunganiria mbeca kiungania aramurihia niki ciana cia shirika ibatie ukorwo ci first priority tondu ndwa magucuna cunite kuma miaka 40 ubatie gukorwo atumia acio akuru mekuu angi maregire nginya guciara mokite mevagini makiritira gwaku nio uramba kuhe priority acio no ubatie kwamba kumoria mwana wa brother yaku kana wa sister yaku na ahetukire wega kwina scholarship iranengerirwo Ruto ni thirikari yakuna mwana wanyu wa shirika ne ubatie ukorwo wa mbere mutuonererie kanitha uria wikaga tiga kuiya andu na kumenderia ni kurihia marihagia muhunjia tari thoni ahunjia mutari hakiri ahunjia kiunuhu nginya ni kurihia murihagia shirika na mushirika uyu athire ukuhe mbeca ena miaka 5 youth ambiriirie gwaku nyondo amerera gwaku maciaraga guciara giturere kiugu arugamite prison worship ahana statue hau ahana Sodom na Gomora arugamite hau akiga anaweza bwana nani atakire ngai muko mukirira andu ni bwana ucio wa pastor anaweza bwana nikio koraga mambite gatino ogwe makira muka pastor kwarite ni stress akaruta ndane na igahana kafufu ya arugamite godura kura na nda na nyondo ni cigana ine tondu nginya ni igana ni itina na nda na kina na gathiururi ni kafufu ni gashirek leo ule atumia mapastor ngine matete itha ni ndu wa stress ni toire tutari ya tondu intercessor to kuhoyagira pastor ri kanyitaga bairu ta mana kuria ko kanitha kari ka migwi keri munyitire microphone anaweza na tuko tutoke na tumisira muno tondu tunginya tutiga muti gutire kire kimageheago na ngagua cia kugura ngwira kaina na sande tufeso tunini aguthia haka hake makeup na gacwire na heo athuria kanitha acio matahikanagia kagia mahuga karuta katwire karutithagio mahuneka ngui riu tutura hau tuguthikagia muka pasta anaweza bwana kali kana yetu na wewe anaweza bwana gake kagatino gwe gatina keno gatindikiro nginya gakuo kau gutaga kuiga tukuo to mafiriri tuhana toguruki riu rena gaikia ngoci ka anaweza bwana gakenete to nikahetwo date ni muthuri uyu mahotherwo mekurara kama kiss na guthi kwamba kuria na kamukaga kagima komageta gwate master cianga na kukuria mathia kuria nyama he karabu ndegwite kare manyuagira kona ini na kamukaga wako magoni mapasta na mode kamera ya kamukaga ka we mundu ndumire mbica icio cia ngui icio anaweza bwana ni jemedari bwana yetu na wewe jemedari bwana karare ya murorera tha jemedari mahingite maitho tamuria nginya tha betigo murugamite uria migua somokire na prison worship magithio kwira nako jemedari bwana yetu jemedari aiba wetu esia marani horo wa Jesu muthuri witu nawe mutumia uyu hurikite mutumia pastor de makobe misera boginya ngomera mahana tama kurireire gothi ngeothio iguru eria iho
niko stress one athuria na mamahithiriire nginya muthi uyu ni itharia ici nene ngwetaga no na atumia mana magerio Jimmy Dari anaweza bwana anaweza kabisa muthuri akere smart ndaranyua tawe ndararia tawe timura karutawe ayaragia sire za wadada naona vile wadada wamekuwa zuri siku hizi wadada mahunjagia wadada tari kimani ile muno nikaguka na bado karite tizi gatite kagira kugienda mutumia akorire ni stress anaweza anaweza bwana yeti na wewe anaweza we mwagana kuinga tatuire tutou sokrozi mwande gatumia akoroba muinagira kuruta ariko ria kure kanitha karathie ni matwarane nako tia gwitaire tu makoinagira megukoiniria muno mekoina na mainirie thina waku gathie no ya mutumia ndumia ici noru gatumia gitugu akora ira na muthuri ne akori arimo matikoraga to toire to thikia na to soka to tore ya child support ya mbeca ciaku iko guo mutumia uyu ingata othe ora mwambaniririe nao mugiikare na wa meika atumia akoro inagiro ne andu akoro hau muthuri atire aroma mahairwo maitho matiana taithe ne gwitikia ni maitho kere ona ndakuhutia ko ona kuhutia ni agia mundu so adumera jemedari ona ria jemedari mutumia kibishop akigita kwa kibishop ri kimundu kiria kingi akibishop mureithi kira murire Dorcas Gachagua mukaga Gachagua mama boys ha iri na uri na pastor wanyu tondu riu nurakiamurirwo ni ithario nawe no ndoi muthuri ucio ciaraga na ndo praise and worship anaweza ana aire terogaro indi ona sentimo sonyo cio amuthitangire urereka kunyitwo ndi uria amuthitangire Harrison athomire Sunday yo kuu nigetha akavarapu ati ngai amutuma mwira ni Harrison ni mukora muno ati atumwo ni ngai erwo ke auge ngai ni arekera muriithi bishop muriithi na makirira muno karitha kiuga garimba kuntria kane ngai ni auga ni arekerwo thiini wa ritwa ria Jesu mutumia ro thio magathio feki akianirira uria mathiana Harrison agathio cia maheni akianirira akiuga mundu ucio narekerwo nyarekeirwo ni ngai Harrison akuwa mundu rahenania Harrison akiamura ndura wa ruingi okay tana mundu ucio aguthio mafeki tara hikia murano kiu ki Harrison akiuga tumitwo ni ngai auge ndura ni munabii munene thiini wa Kenya ndura no ri turathagira ndura no everything ndura murirwo ni Harrison akibisha kwa Harrison uyu ugakwamura ke ngai na magoka na mukoronge o mutumia mukorongo guthio maheni oku tutana menya Harrison tuirana mundu wina ngai utukoragio ni ngai muthuri mwitigiri ngai muthuri kumbe ni mo biashara ni kuri vari hago kwa murado mewira aria mutoire murumirire Faith TV kasi ya nyinyi watu wako janta watu wako job hey muthuri ucio akiaria na one ni athuri ngiri imwe na we ciria iguru no rihinguke ngai oke no riria waingirana na ndore mathoma tane ciake itiraragira na mie ndukorote maguta sa komenya no ni murugo kirake ngai ono ari ho milioni igiri akamura mundu jeni mutarama uceria go milioni igiri ugutua visa ugutua kina ukagukonifirm na kuhenia andu ni ngai wauga ni atigiritwo muno Kenya ahenia arecho aruto ya private jet guka nginya Florida uce ni bilioni cigathuka ngiri ati maregire Benihin ni ngai wauga ni ngai akiugaga riri uria we arenda andu mewira maguta tutitigera maguta ihinda inene maguta ma masaji twetigira maguta ma masagara tugage no maguta ni atire makiga wadada no akoni family nginya ndura ati atumwo ni ngai ndatiria ritio kwa saidi ya ndura na kenete tumwoko na atumwo no muthuri ucio twahenia andu na kanitha agakora andu agoro kimate no matietikagia ri tondu kuringana mondekio iroto haria iroto ciao cigagwo ri no akoya uhoro mwingi muno kuga mataugaga hau kanitha kena atumia tungimeta ate matingitwo virgin riu ni makinyire miaka 50 magiuka mokite me virgin nigetha mahike makega kuhika the macubaire o kuu gwake atumia miaka 50 Serabas Edu atumia wa tatigara irari andu mewira